Mihango ya gũtabania kĩũngano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya mwaka-inĩ ũyũ kwambĩrĩria tarĩki 4 nginya tarĩki 8 mweri ũkĩte. Itigĩte maabithaa na aruti a wĩra honge-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga mahana gaturu hĩndĩ ya mahanda. Mothe maya arĩ igĩrĩ-inĩ rĩa gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩ cemba mbere ya kĩũngano gĩkĩ gũtabanio. Kũringana na gavana Anne Waigũrũ, kaunti ĩno nĩ ĩharĩirie wega gũtigĩrĩra kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ ũgitĩri, nyũmba cia gũkoma ũndũ ũmwe na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari ikĩoneka gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Ta kaunti ya Kirinyaga nĩ twĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ muonete chairman wa Council of Governors mena mũnini wake nĩ mokĩte kũrora na devolution conference ĩgakorwo Kirinyaga University grounds. Usalama ya delegates within wale watakuwa Kirinyaga na wale watakuwa Nyeri, Embu, Murang'a, Kiambu, usalama wao itakuwa sawa sawa. Mũrugamo ũyũ wa Waigũrũ nĩ ũhũrĩtwo njeki-nĩ county commissioner wa kaunti ĩno Sam Ojwang, ũrĩa hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro anyitĩte ũgeni makĩria wa ajumbe 6,000 na arĩa matanyĩtwo gũgĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Already serikali tayari imeendelea na kuimarisha muundo msingi in terms of upanuzi wa barabara zetu zile zinaingia Kirinyaga County ili tuhakikishe ya kwamba traffic flow into Kirinyaga itakuwa sawa. Tugeta irio iria igakorwo ikĩrĩo nĩ andũ acio 6,000. Irio icio irarugwo nĩ hoteli cia Kirinyaga. Na ti hoteli iria nene, nĩ association ya hoteli ciothe tumarehete hamwe, makaform association, makaheo wĩra. Rĩu ukaigua hoteli ĩno nĩ ĩkarugaga lunch, na lunch yao nĩ mũcere witũ wa Kirinyaga na nyama. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.